Mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023-2024 ni undu ukoretwo urehete ndugamano nene ya Kenya ingi na ateti makioneka o mundu kuruta mawoni make ma maundu maria mangiendeka kana matangiendeka gukorwo riboti-ini ya muthia. Thutha wa kamiti ya bunge igikigina gukorwo yambite hema guthikiriria mawoni ma muingi iguru ria mendekithia maya, muthia kamiti ino niiraniire gukorwo ikinyaniirie uiguano gatagati ka memba othe. Kamiti ino igitanyo gutengemania riboti yao ya muthia kiumia giukite. Ni twarikie na ni twarikanira uria maundu maria turona na magirwo gucenjio thiini wa bill na mahe maria tuona tutiagirirwo gucenjio tondu ne tuthikiriria Kenya na maoni ma Kenya na hari uria matwirite. Kuringana na muikarĩri wa kamiti no Kuria Kimani, Akenya ni magirirwo gwithomera mendekithia maya o ene handu ha gweterera guthomerwo ni ateti aria augite kaingi makoretwo makihitithia mukenya wa kawaida niguo kwiguna kiuteti. Andu angi makiuga ati nginya riu ni uritagio magoti ma your brother kana your sister kana your ancestor, which is a lie. Na aria marona hihi mendekithia maria tugwikira thiini wa report itu ti mega, mena chance ya guka bunge na matu convince better idea. No guthie coincide Kenyans aria matari na privilege ya guka bunge kumake mendekithia macio. It is wrong, it is immoral. Ona wateti ni marutiirwo ritana ria kwaga kumatha ngumo kwitukira njira ya kuhitithia Kenya mitarurire-ini ya watho uyu. Biro nyingi ciana cenjio cikinyete floor-ini, koguo members of parliament aria marauga marafinga ino na kumuingi reke matige gugu confuse a Kenya. Reke agikorwo fiu ni rona hena clause fulani thiini wa bill utagirwo kuhituka oka thiini wa bunge muthenya wa Wednesday andikira speaker. Imwe cia icunjĩ iria watho-ini uyu ikagwetwo gukorwo irio na kihuni kuri ya Kenya, kwa muhiano Kuria akiuga ruhonge rwa ugima wa mwiri na ruhonge rwa urimi ni imwe cia honge iria kuunĩka na njĩra nene watho uyu wahitukio. Ige kurora finance bill tari ohoro wa housing levy na ohoro wa VAT ya fuel. Hena maundu maingi muno mega kana hena maundu maingi me thiini wa bill ino. Taru tukigwo horo wa uria tureka horo wa human vaccines ku make sure ati Kenya ni ikoragwo bururi area igukorwo ina incentives iria nyingi few cia gu support manufacture ya vaccines. Guna mendekithia ma budget ni marahitukirio bunge-ini muthia wa kana gia kiumia kihituku. Kamiti ya kigina ikagweta gukorwo ikinyaniirie riboti yayo kuringana na kigina kiria kifatarikanite hari gukinyaniiria mabata mothe ma budget. We are responsible leaders na koguo no nginya tungi make sure ati mendekithia maria tugwikira thiini wa report itu ni mathi mamutaratara na plan iria ciikuo cia thirikari including ona mendekithia maria in vision 2030. Kamiti ni ikoneka kwigiritania na ritana ria President William Ruto ria kuregana na kuya ngombo makiria guthinga mahoro ma kimbeca. Thiini wa budget ino iria turadicitukia wiki ino bilioni magana kenda ma mirongo inana cirathi kuriha mathiri, na koguo bill ino ni ya gutuhonokia kuma kuri murigo uyu wa mathiri tondu tukombete tugakomba nginya tuiguage thoni.